Ndakugeithia muroreri wakwa Ngai witũ arogocwo njĩtagwo Julius wa Kĩgoco na ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthĩ ya Kĩgoco ĩmwe kwa ĩmwe courtesy of Nelix Records na photo by Clemas. Ngai arakũrathima ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa mũthĩ. Karibuni sana. Kwa nerera juge atia ando agoko
kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Mũndũ Ngai amagerire wiki ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ. Andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao wothe ũtario ta kĩro. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Gũtũra muoyo nĩ watho mũtheri twathĩkagĩre Ngai ũrĩa wathaga cierĩ. Andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao wothe ũtario ta kĩro. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Nĩwaigua ngindi? Andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao wothe ũtario ta kĩro. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Nĩguo ndani ya Nelix Records. Na pia Clemas yuko ndani. Photo by Clemas. Mwathani ahonirie andũ 5,000 ona ingĩ 4 matigĩa cienyũ Jesũ agĩtũmana. Cienyũ icio ndigaru ciothe ciũnganio. Mwathani ahonirie andũ 5,000 ona ingĩ 4 matigĩa cienyũ Jesũ agĩtũmana. Cienyũ icio ndigaru ciothe ciũnganio. Ũnganiai cienyũ ici itigarĩte. Ũnganiai cienyũ ici itigarĩte nĩgetha hatikae kũra kĩndũ. Cio ciki ciarĩ kũu werũ-inĩ mũndũ tarĩ
nĩ agĩtuĩka ũteithio ũnganiai cianyu icio itigarĩte ũnganiai cianyu icio itigarĩte nĩgetha hatikaekũra kĩndũ hatikore onakĩ andũ acio othe nĩ moimĩte kũraya marĩa nogu marĩ na ng'aragu ya thikũ ithatũ hau tũkinyĩte tiho twambĩtie ũnganiai cianyu icio itigarĩte ũnganiai cianyu icio itigarĩte nĩgetha hatikaekũra kĩndũ ũnganiai cianyu icio itigarĩte nĩgetha hatikaekũra kĩndũ hapa natupa kitu na waigua Clemas salimia Jack Boy Moe ni kijana wa Murang'a hiko hapo nyore akona Jesu ngoro yakwa nĩ gakena tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ ngoro yakwa nĩ kaiganĩra mũthenya ũrĩa ngona Jesu ngoro yakwa nĩ gakena tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ ngoro yakwa nĩ kaiganĩra tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ niĩ na Jesu tuonana nĩ gĩkeno na kũmenwo nĩ arĩa mathũire oro ama nĩ igakinya mũico hĩndĩ ĩyo tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ ũi tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ nĩguo Ngai hĩndĩ yothe rĩu nĩ makaina rwĩmbo rũtarĩro-inwo rĩngĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrũĩ tiga rĩothe megũtorania tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana nakĩo thiũ gwa thiũ nĩguo Ngai magakena monana na mwendo wao mamenya matigacoka kuona mathĩna mathĩ rĩngĩ tuonana
nake thiũ gũthiũ tuonana nake thiũ gũthiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana nake thiũ gũthiũ tuonana nake thiũ gũthiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana nake thiũ gũthiũ uso kwa uso tutamuona Jehova thiũ gũthiũ homondo Zakayo na nĩndaigua Jesũ egũkũ na kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ mũno kĩmũrigicĩirie na nĩndĩrenda kũmuona nĩ mũndũ mũkuhĩ mũno no andũ aya othe nĩ manjũĩ atĩ ndĩmwĩtia mbia cia igoti woi gwĩka atĩa na nĩndĩrenda kũmuona ndigũconoka ndigwĩtigĩra gũteng'era haitha mũtĩ igũrũ ndikwenda kũmenya ũrĩa ndũmekuga tondũ muoroto wakwa nĩ kuona Jesũ wa Nazarethi muoroto wakwa nĩ kuona Jesũ wa Nazarethi Batimayo mwana wa Timayo ndĩgĩtumumu kuma gũciarwo na nĩndaigua Jesũ egũkũ na aragerera anjikarĩte woi na ndionaga atĩ nĩngũmona woi gwĩka atĩa na nĩngwenda gũcoka kuona kwanĩrĩra na mũgambo mũnene Jesũ wa Nazarethi matiragire tondũ muoroto wakwa nĩ Jesũ nyone atigwĩre tha aikũre maitho muoroto wakwa nĩ Jesũ nyone atigwĩre tha aikũre maitho manĩguo Ngai ndĩ mũndũ wanja na ndĩ mũrwaru nĩnjurĩte mĩaka 12 na nĩngeretie mothe makarema na rĩu nĩniũyũ no rĩa nĩ Jesũ no nĩarigicĩirio nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ woi gwĩka atĩa na nĩndĩrenda kũhona ndigũconoka ndigwĩtigĩra gũtuĩkania gatagatĩ ka andũ aya ona ndikwenda Jesũ nyone tondũ muoroto wakwa nĩutie gĩcũrĩ kĩa nguo yake na nĩngũhona muoroto wakwa nĩutie gĩcũrĩ kĩa nguo yake na nĩngũhona
makiorania o mundu no riongi tuguikara nginya tukweneki netwara ukeni tugwe moko-ini macuriata matuonokia tugiture muoyo oi maturaga tugikue twehere oi na endiria makinyukirikinya Jehova kimogerera mururumo itaria suriata rekiora ihenya reke matigiririo fedha na dhafu moroto ukihonokia toraregima le Samaria moroto waku no ukohonokie no nokia ria makurigicerie o moroto tu no ukohonokie mundu wa Ngai aye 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 Gidi muingi andu magate nguo ni undu wa rugari hwainiri gatho rugari ugathira uguo noguo maica ma mundu macenjagia kirutwo riri ni uyu atwarwo riri ni ungi uria waimire kwanyu tiguo we ugacoka waimire na maguru gathie wikuite maya maica mano ta kondo kanyeni gaikorokaga kautie gakambata kahunie ahe aha ni wanago menetwo ni arata na ndwanyu no kona toimire meciria-ini mao ngwendo menye ni kumena wa mundu riendwo acio no magoka gugucaririria moigage gutiri undu ungitukio toi uria woimire kwanyu tiguo we ugacoka woimire na maguru gathie wikuite maya maica mano ta kondo kanyeni gaikorokaga kautie gakambata kahunie Ngai ahuthagira agithondeka mundu uria ugateo rucio ihiga ria mbere ritagwo kunyararwo ria keri ni kuhuthio hamwe na kumenwo hindi iyo mundu onaga tateirwo ni Ngai uria woimire kwanyu tiguo we ugacoka woimire na maguru gathie wikuite maya maica mano ta kondo kanyeni gaikorokaga kautie gakambata kahunie aye aha uria woimire kwanyu tiguo we ugacoka woimire na maguru gathie wikuite maya maica mano ta kondo kanyeni gaikorokaga kahutie gakambata kahunie nigo maica mana ia gukiragia gikiro kimwe nginya kiria kingi aha ahe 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 iko no waigua Nelix wa Nelix Records geithiria Clemas wa Photo by Clemas nyenye ni wangu
nguvu sana. Baraka. Aye. Aha. One, two, three, kamata. Asante, God bless you. Gatho cia mwanya nä ndå wa kå nyitanä na ithuä thä inä wa kä goco kä a å må thä na gä a gå kinyä ra o wega courtesy of Nelix Records. Å ngä batara gå cugurikä rwo å horo wä giä audio ciothe iria å ngä batara kana nä audio ya rwä mbo gå ka gwä ka recording gwä ka voice overs na marä a mangä mothe mahucikanä te na å horo å cio no wananä rie na Nelix Records kwä ra namba ya thimå ya 0706 200 869 0706 200 869 nä yo namba ya thimå ä rä a å ngä kinyä ra Nelix Records nayo no korwo wĩ mũndũ mũtungate na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Oho ũngĩbatara gũkorwo we mwene ũkĩerwo video na to video peke yake nĩ nginya mbica njega mũno na kũhũrwo mbica classy na mbica cithiĩte thukuru no waranĩrie na director wakwa nĩwe ũgwĩtwo Photo by Climas kwĩra namba ĩno ya thimũ ya 0791 289 045 0791 289 045 nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo makĩrĩ marore wega mũno makĩria. Na handũ-inĩ ha Gidi Pianist hakwa niĩ Julius wa Kĩgoco gaitorwo mũrathima na mwĩke wega. Tũcemanie rĩngĩ thĩinĩ wa ũmemerekia ũcio ũngĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco ĩmwe kwa ĩmwe. God bless you.